Turi haha kana turi guku thiini wa mwena wa Kajiado ngwiriria guku gwitagwo Rungai na kuku nikuo tukite nigetha twaririe maingi megie urithia wa ngũkũ ici cia Croiler kana tugaga Croiler F1 na nicio turende gukorwo tugithomithio ni ndagitari Twiza Wairimu. Na riria watuikire ni ukwambiriria ta tutaririe ni ugwati uriku muno wakorirwo winaguo wa kwambiriria wira wa urithia wa ngũkũ? Wa mbere capital gukinya haha tukinyite ri it has taken us a long time. Ungikagura nyamu ino ucoke ugure ino wendie ino ugure ino urakirogea cire wira waku tari kuhorania urahorania. The second problem tunayo ri ni ya irio. Ndikegete gugithia ngoguo na ngetha uteithio hindi ndirari na thina muno wa irio. Ndina ngũkũ ciakwa hakuhe ngiri 3 cina mũgũnda ũngĩ harĩa ndaikirĩte rũcinĩ rumwe ngira ici ngũcihingũrĩra ciũmbũke rĩu ngĩkĩmenyetie kĩũmbũka. Ndiũĩ kana nĩ ũhota gũtwĩra ũrĩa wahotire ku overcome challenges icio wahotete gũkorwo kugomera. Ngikihurira murata wakwa kĩkĩnjĩra nĩ ũrĩ wageria kwaria na andũ a Equity. Ndathi kwĩ Equity ri nĩ ndamoririe ngĩmera rĩu ri ona ngĩũmbũka ngũkũ ciakwa ndamenya thĩna wakwa nĩ irio no ngũkũ cigikahe kĩndũ ri nĩ ngũikaikaranga. Bakteria cia kumaka ekatambe to save first problem first thĩna kuma wa irio. The following day ngiona manager wa nĩoka gũkũ kĩnjũria Twiza thĩna waku nĩ ũrĩkũ ngĩmwĩra niĩ thĩna wakwa nĩ mbia. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ tũgakomaka nĩ marĩhi just will give you some time wambe ũhote gwĩka atĩa kustabilize biashara yaku. Na niĩ ngiuga hau ti horu. In 2 days ndarĩ na mbia ciakwa ngĩcigũra ciothe irio ngũkũ ciakwa igĩkĩrĩ nĩkĩo nginyĩte haha na ngeragia nĩ thengio mũno na Ngai arathime Equity tondũ tigane hau ngũkũ ciakwa nĩngĩombũkirie na cithiĩ na ngeciria atĩrĩrĩ bengi ũkorwo no hote kũnyita arĩmi nĩ manyite ũguo yanyitire rĩ ngona arĩmi tuta mangĩteithĩka. Wa kerĩ ũrĩa ni ndamonire rĩ moka kwanja gũkũ gwakwa rĩ nĩ mahotire ni understand na makĩhota understand biashara yakwa na makĩhota understand duration ĩrĩa ngũkũ yakwa ingĩhota gwĩka atĩa kũrĩha rũni rwao na ngĩona hau nĩ hega. Bengi ya Equity nĩ ndĩmĩcokagĩria ngatho mũno nĩ gũkorwo nginya nĩ ihotaga gũkorwo ĩkĩnengera kĩndũ gĩtagwo gĩthomo kĩrĩa kĩa ũhoro wĩigithia. Hihi ta tũtarĩrie inyuĩ nĩ mũhotete gũteithĩka na gĩthomo kĩu? Nĩ invitĩtwo hakuhĩ maita merĩ nĩ Equity na magagĩthomithia ũhoro wa record keeping, ũhoro wa ensuring that your records are well, your statements are okay, maũndũ ta macio mothe. Wairimu kũrĩ hĩndĩ mwana korwo mũkũrĩtie njui ici cigakorwo nĩ ciaingĩha mũno kana hihi ngũkũ iria mũrenda gũkorwo mũkĩendia cigakorwo nĩ cinenehire ciagĩrwo gũthiĩ thoko na citirĩ na kũndũ mũgũtwara thoko? Nĩ ndanekora handũ ta hau ũguo na handũ hau nako he haritũ na especially tondũ wa kwamba kũmenya atĩ wĩna kĩrĩa gĩtwĩtaga business boundaries ukamenya ngũkũ yaku rĩ nĩ ya kuma day old to 21 days. Kwa mathabu maku koragwo tarĩte 21 days. Kwa ĩngĩkĩria 21 day mũndũ ambagia gũtara hathara ciake. For example hĩndĩ ya COVID kwa gafla nĩ kwahingwo mũrĩmi akambĩrĩria gwĩciria ngwĩkaga atĩa na uma na ngũkũ rĩ tũi ngĩhingwo to mũthĩ rĩ na ngũkũ nĩ gũthiaga handũ rũciũ nĩ ndamba ndacanganyĩkĩrwo kana kona rĩngĩ nĩ kwaura mbura kwanja ndĩkĩtũmaga mbura nĩ changanyaga arĩmi mũno mũrĩmi kumenyesha nimecancel order yangu kwa sababu no ndo mojokete kumenya tondũ nĩ gĩkaĩte biashara for a long time rĩ nĩ atĩ nĩ wega mũno ũkameka sure mũrĩmi waku nĩ aramenya ngũkũ ikarelease-wo rĩ tondũ ngũkũ iria tũrarelease cia 3 weeks rĩ arĩmi othe nĩ moĩ tũrarelease mweri 7. Kwa nĩ kumwĩra nilisema unipigie tarehe 5 before tarehe 7 no ikaro kĩmũririkanaga no kamwĩra rĩu ngũkũ iria tũrarelease mweri 7 rĩ nĩ twacihe vaccine ũmũthĩ. No wagweta horo wigi riria population yathia ingihana kurio kuma utware andu ni magire uka kugira no ikuri arimi na uri no makorwo makuritie ngũkũ ci flood market tore tuigua nyanya ni ciathi cia flood market gucie hena ka gap keho tutare turahota gukamenya wega haria kari karabatara ku twika sorted na gucire ni kuma na thirikari nene imenyete riri murimi a producer how can we support or to go local tourism can you also support local consumption? Tona igwa rege ngũkũ iria tũrarere giciri magako matumbĩ marauma ko agako etiguo nĩguo matumbĩ no nginya igwa marauma thĩ cia nja moka kwendio gũkũ niĩ tũgĩkũra tweragwo atĩrĩrĩ agriculture is the backbone of our economy. Yes. Na nikio mai mbathari aiguaga very disappointed aigua mũirĩtu wake after kũmũthomithia atikire mũrĩmi akaigua mahehenjeka akarigwo atĩrĩrĩ no oka gũkaiga atĩrĩrĩ no sawa. Our second problem nĩ rĩrĩ
ngũkũ ĩno rĩ nĩ ĩrabatara ku define yes ati ngũkũ ĩno nĩ improved kienyeji even in the supermarkets, yes, even in our markets. Nyitĩrĩra hau reke twambe tũingĩrie ndĩrenda gũthiĩ harĩ ngũkũ iria rĩu the mothers tũthiĩ tũkamenya harĩa kĩhumo kĩa ndeto ĩno harĩa yumĩte tondũ nĩ wĩiguire rũgano rũrũ he harĩa rwambĩrĩirie rĩu nĩho ngwenda tũthiĩ tũkamenya atĩrĩrĩ tũcui tũtũ rĩ tumaga ha na hihi nĩgetha atwĩre kienyeji kĩu rĩ kĩaumire kũ nĩgetha gĩtuĩke rĩu nĩ improved kienyeji noguo nĩ kuga atĩa ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.